Ikinya riri ria ateti aya riahota kurehe githagathago kinene hari meharĩrĩria ma githurano hindi ino bururi utigitie thikũ 59 utabanie githurano kinene. Ateti aya aria moimite Gewa, Githunguri, Komuthai, Ikino na Githiga moigite ni mugaru na watho maritwa mao gukorwo matari rejista-ini ya aria makarugama thengia yao gukinyaniria mabataro ma kamiti ya ithurano bururi-ini. Igoti ni ririgirirwo kuruta itua riario ihinda-ini o riothe umuthi. Turaigua tuhinyiriirio kihoto gitu tondu mwito witu na undu uria turendaga muno ni gukorwo thiini wa githurano nigetha tuhe andu a gwitu kamweke ga guthurania na gwithurira mutongoria uria marenda. No njuge returning officials warehetwo ni IBC andu acio ki aruti a wira matiari na wigiririku na tiama na tia kihoto. Kũngĩna kuuria ũrahuranĩra gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na tigiti wa Jubilee wa Ngũi wa Ngirici nĩoigĩte arĩ na mwĩhoko arũgamĩrĩri a atumia arĩa megũthurwo gĩthurano-inĩ twerekeire nĩ makaheo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũteithia atumia guothe bũrũri-inĩ. Koguo ndiramenya na ndina faith atĩ nĩ tũkuongererwo kĩgĩna kĩu na kĩarĩkia kuongererwa ona MP abeto mbeca cigana ndirenda gũkũbe assurance ati atumia wĩra ũrĩa makaruta ugakorwo wa kwĩrorerwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimemia wa Mwangi.